Nadine Komo ni manager wa cukuru uyu wa Mumo thukuru wa kurunga mitugo ya imwana nire muno na turagoca muno ni tondu wa gukorwa ciana citu ni ciikite wega wa mbere ena 337 tukona undu ucio ni wa kugegania si uria ciukaga guku cukuru ino ya wa Mumo ciumaga remand na kune meikarago na mithenya mingi mieri mingi mauma ku makathie ningi kundu gwitagwo reception and assessment center kuria Gitathuru Kiambu na no meikaraga mieri mingi magigoka guku na mwana ucio agigakorwo ni ibinda ria go settle down kana kuborera nigetha akorwo akithoma wega ona atuike wa gwika KCP na abituke na marks icio marabitukire nacio mwana ucio ni mung'ang'anu kuigana cia basari ikoragwa itengeto cia kutungata ciana iria vulnerables kana iria ina challenges na ciana cia wa Mumo ni mwiri ikoretwe itanyitwe na ni gukorwo igiteithio kuthie na mbere na mathomo mao ma skulu ma secondary kumanagia na riu na nginya ria makarikia form 4 na uteithio ucio ni wa 30,000 ba mwaka.